Thiko ya muthia ya icera ria ngwataniro ya Azimio la umoja wa Kenya gitaro-ini kia Nyanza emerekeirie nginya kaunti-ini ya Homa Bay kuria matabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ kũmauha gũkanyita mbaru mũtongoria wao Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩnene kia mwaka ũyũ. Atongoria a ngwatanĩro ĩno mahũthĩrire mĩcemanio ĩno gũkĩrĩra ng'ethanĩria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩria mũtongoria wayo William Ruto kumana na kĩrĩa maugĩte akoretwo akĩagĩra President Uhuru Kenyatta gĩtĩo hĩndĩ ya kambĩini ciake, noguo ndagĩrĩire kũheo kanya ga gũtongoria bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩnene kia mwaka ũyũ. I dare him to slap Uhuru. If he's man enough, let him slap Uhuru. Tuko pamoja? Na kama hana heshima ya rais ambaye ndio national authority ya nchi, atakuwa na heshima ya mwananchi wa kawaida? Atakuwa na heshima ya mwananchi wa kawaida? Huyu jamaa ni kama punda, asanti ya punda ni mateke. Kama uko na audacity ya kusema utapiga rais kibao ama makofi, mimi nashangaa nikikupatia jeshi na polisi, utatufanyia wananchi wetu nini wewe? Si mnasikia hiyo? Tukimpa jeshi na polisi atafanyia wananchi nini? Kuringana na miario ĩrĩa ĩroetwo ya Ruto hĩndĩ ya mũcemanio wa wabici-inĩ yake na athuri a ndundu ya Gĩkũyũ, Ruto araiguĩka agĩtarĩria ũrĩa arĩ hakuhĩ kũgũtha President Kenyatta ikofi kũrũmĩrĩra gũkanjwo gwa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa mũcũngĩrĩirie gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria ya Azimio. Mimi nataka kwenda Ichaweri, wewe sijui sasa mimi sitaki, wacha tuachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia wewe ni vile tu nilikuwa na heshima ningemchapa kofi. Does William Ruto have the emotional intelligence to be the president of Kenya? Hiyo ni dhihirisho ya kwamba William Ruto ako na mambo ambayo yeye ni dikteta. Yeye hana heshima. Yeye hana akili timamu ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Yeye kama anaweza sema ati anaweza piga Uhuru kofi, atafanyia nini raia wa Kenya? Sisi tunataka rais ambaye ni mnyenyekevu, ambaye ana utu, na huyo rais atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Mwena-inĩ wake Odinga nĩ okĩrĩire Ruto na aruna ake a Kenya Kwanza akiuga matirĩ na kĩhoto gĩa kwaria ciĩgiĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, makĩria kuona matihotete kũng'ethanĩra nayo ihinda-inĩ rĩa mĩaka kenda ĩrĩa makoretwo thirikari-inĩ. Kama Azimio tukishika hatamu utawala, tutasafisha utawala hapa. Wale wahalifu ambao wameiba mali ya umma tutaweka hao kando, wengine tutaweka pale ambayo wanatakana wakai, sawa sawa. Lakini Azimio italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Odinga atirihĩte icera rĩrĩ rĩa Nyanza thutha wa kwamba hema kaunti-inĩ inya cia Migori, Nyamira, Siaya na Homa Bay akĩhinyĩrĩria nĩwe mwagĩrĩru mũno kũng'ethanĩra na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire bũrũri kwa ihinda iraya ĩndĩtie ng'ethanĩri yake ya Kenya Kwanza. To them, anybody who was stolen public property is just being persecuted because of his political beliefs. These are hypocrites who have really no right to try to begin Kenya's election on corruption. Hawa ni wezi. Ngirivotera Kameme TV, Jitogo Mora, Wagunya.